Umuthi tukimurika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, thoko ya Kiruguya na thoko ya Kabati kaunti-ini ya Murang'a. Tukianjiriria terere kilo imwe thoko-ini ya Kiruguya urendio ciringi 40, nakuo thoko-ini ya Kabati ukendio ciringi 50. Marigu ma kuruga kilo imwe thoko-ini ya Kagio marendio ciringi 45, nakuo thoko-ini ya Kiruguya makendio ciringi 30, thoko-ini ya Kabati makendio ciringi 40. Marigu ma kuruga muthemba wa plantain kilo imwe thoko-ini ya Kagio marendio ciringi 80, nakuo thoko-ini ya Kabati kaunti-ini ya Murang'a makendio ciringi 35. Managu kilo imwe thoko-ini ya Kiruguya ni ciringi 50, nakuo Kabati ni ciringi 50. Irengere ya butternut kilo imwe thoko-ini ya Kagio rirendio ciringi 60, thoko-ini ya Kiruguya rikendio ciringi 60, nakuo Kabati rikendio ciringi 100. Kabici kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 30, thoko-ini ya Kiruguya cikendio ciringi 20, nakuo Kabati cikendio ciringi 33. Hoho kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 190, Kiruguya cikendio ciringi 100, nakuo Kabati cikendio ciringi 50. Karati kilo imwe Kagio ni ciringi 40, Kiruguya cikendio ciringi 60, nakuo thoko-ini ya Kabati cikendio ciringi 70. Biribiri ya kanogo kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 120, Kabati onakuo cikendio ciringi 120. Gojeti kilo imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 120, nakuo Kiruguya cikendio ciringi 100. Na macio nimo tukwatete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini. Nie njitagwo Werũ wa Mwangi.